Na nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ still tondũ tũkoretwo na gathabarĩ nake mũndũ gwĩtwo Njogu na agakorwo ngoro yakwa ĩ nditũ mũno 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 nginya ũtukũ ngakorwo nĩ tũragiana mũno. Ndauga mũthenya wa ũmũthĩ twaheana itangi nĩguo mũthenya ũrĩa ngwĩtĩkĩra na release mũndũ ũgwĩtwo my mom na njuge hurũka ũhoro tondũ ndingĩrahotire kũmũrekereria tondũ he maũndũ ta 10 atigire anjĩra. Ah, na rũtha rwaku Archbishop nĩ harĩ andũ makoragwo thĩinĩ wa wonjoria, koguo nĩ ngwenda kwamba gwĩta Kogi Investor kana investor angĩ arĩa tũngĩkorwo mokĩte hamwe na ithuĩ. Karibuni. Thank you Njogu wa Njoroge hamwe na fraternity ya Muoroto kanitha. Mwathani agocwo. Mũtikĩngeithie ũguo gwakwa, tĩrahũthĩra token. Ngeithiai ũguo wega. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Kogi na njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa my brother Ngaruiya Junior. Tũkoragwo nake thĩinĩ wa era cia politics na hamwe thĩinĩ wa biacara na kũndũ kũingĩ tũcemanagia nake. First, njokerie Muoroto ngatho nĩ tondũ nĩ mwamĩkire ũndũ ũyũ kũrĩa mathiko-inĩ ma kũrĩa kwa Ngaruiya na mũkiuga the first service ya Thanksgiving mũgũka gũkũ. Ũguo Muoroto ni watu wa kusema na kutenda, na nĩkĩo ona thikĩrĩria nĩ tũkũmera mehoke kĩrĩa kĩrauma thĩinĩ wa Muoroto FM nĩ tondũ nĩ kambuni njega. Ngĩrĩkĩrĩria, Ngaruiya, asante sana. Ũririkane rĩu mahinda marĩa matigarĩte nĩ maku gũkenagia mũthee, mũrehage na gũkũ ma bypass akarĩa choma agacoka akenete nĩgetha ndakae kũnyitĩkana na gũkũ aikarĩte, kana tiguo mũthee? Hau ti horu, hau ti horu. Yeni. Hau nĩ hega. Rĩu Hau nĩ hega. ũkarehagwo na kũrĩa tũgaikarania ũguo nĩgetha mũthee nake akinyie mĩaka mĩingĩ agĩtungataga andũ aya. Niĩ ndikwenda kwaria makĩria hau na nĩ tondũ wa Thanksgiving ĩyo ĩkuo, na tondũ ndĩ o mũteti na ateti no meranagĩra indo makaga kũneana, niĩ ndikwenda kwĩranĩra. Archbishop, niĩ ngwenda na gĩtĩo gĩkĩ, mheshimiwa, ngũtindĩke hamwe na Muoroto ndĩna ciringi 100,000 ũrute na itĩ 10,000. Auga ena 100 ũrute na ite igatigara 10. Thank you, Kogi, asante sana. Ngaruiya, ũka wĩkĩre ũhoro mũkonde atĩ Archbishop egũtũra akenete kũgerera we na ithuĩ arata aku. Ũka ũrĩrai Ngaruiya Junior. Tũramenyire mũthenya ũngĩ etagwo Danieli, tũtiroĩ. Ũrĩra Njogu wa Njoroge rũhi rwega. Ongera karũi kangĩ kega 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 kega. Ndikũmenya nginya kũrĩa nja kũihũrĩte ũguo. Ongera rũhi rũngĩ rwega biũ, rũngĩ rwega biũ. Ũrĩrai andũ a Muoroto rũhi rũngĩ rwega. Wona mũndũ ũtarahũra nĩ kĩũndũ, rũkĩongere ũritũ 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 ũritũ. Good. Ũrĩrai andũ a Facebook arĩa me online rũhi rũngĩ rwega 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 biũ. Wow, thank you. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ niĩ, ndiũĩ kana nĩguo mũndũ ambagia. Wa kerĩ, hau ha Njogu wa Njoroge na mũndũ ũgwĩtwo Kogi Investor, nĩ ngoretwo na gathabarĩ na mũthee mũndũ ũgwĩtwo Njogu na Njogu na Kĩhenjo nyaira atĩ mũthee rĩu ndamwĩta harĩa Kĩhenjo marĩ na Kĩhenjo nĩ wa kanyamũ gaka rĩu maracoka gũkĩnuma thutha. We nawe Ngaruiya anga ndũkĩrĩ mũtwe wakĩrehe mũthikabu harĩa tũrĩ. Rĩu magĩkorwo na ihinda iritũ nĩgetha rĩu meterie mũthikabu nginya rĩrĩa ariuga nĩ areka atĩa, nĩ athiĩ, nĩgetha Kĩhenjo arute kanyamũ gake. Rĩu nĩ ngoretwo na ihinda iritũ bypass ĩyo. Rĩu Kĩhenjo no akĩigua harĩa ningĩ ndacetwo atĩ ndahage mũthee kũrĩa kwa nyama, nake mũthee ndaramenya atĩ hĩndĩ ĩyo tũrarĩa nyama inyuĩ mũkorwo na mahoya mũkĩhoe Mwathani Ngai teithia arĩkie na ihenya nĩgetha athiĩ. But Nĩ ndehĩtire kũrũgama nake na na nyai nĩ tũthiĩte nake na o rĩu nĩ ndĩramũhambĩtie ndege. Mũronire? Ĩ? Ndamwĩra mũthee rĩu tiga kũgeragera gũkũ thĩ mũno. Rĩu mũkagerera kũrĩa igũrũ ũkaigua. Rĩu ona harĩa hangenirie Njogu nĩ handũ twakinyire twĩna Sir James tũikarĩte ndege-inĩ yambata biũ yakĩra matuaka ma kaigana. Niĩ ndonire mũndũ anyitithania magũrũ aikara ũguo ngĩmenya rĩu nĩ gĩatee no rĩu harĩa hanjakaga nĩ haha ũthiũ tondũ rĩu gatinicane rĩu ithuĩ twakinya rĩ njũĩ ũkĩmenyerete rĩu no gũkoma rĩu mũthee rĩ ndonaga arora ũguo agacokia mũtwe warora gatica warora harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ ũkauga ngĩngĩhĩngĩcana nĩ mweka atĩa no rĩrĩa twacukire ndaiguire mũthee auga amen kĩmenya hau nĩ kĩaiga mũhũre rũhĩ rũngĩ rwega mũthenya wa ũmũthĩ njũkire na nĩ ndamenya kũrĩ aini me njĩra ona kũrĩ angĩ marĩ gũkũ ngari-inĩ mahorereirio kuo na nĩ ndamenya nĩ marauma tondũ aingĩ maraire mawĩra ma ũtukũ mũthenya wa ũmũthĩ gĩtũmi kĩa ngoro haha nĩ tondũ wa my mom. Mami nĩwe wanjĩrire na ciugo ciake we mwene e gĩtanda-inĩ akĩnjĩra na nĩ tũgathiĩ niĩ nawe kũheana itangi kanitha-inĩ. Na ngĩmũria nĩ rĩa kĩ na kanitha kwĩ maĩ. Akĩnjĩra mũthenya ũcio kanitha-inĩ gwitũ nĩ gũkoragwo na maĩ no rĩngĩ rĩrĩa kũrathambio mũthenya wa Saturday maĩ macio nĩ mathiaga magakorwo matirĩ kuo so ũkambĩrĩria andũ acio methe maĩ akĩnjĩra niĩ no nyende tondũ nĩ ndĩrauma gĩtanda-inĩ gĩkĩ ndĩ mũhonu nĩ ndahoya ũkandwara tũthiĩ tũheane itangi rĩu niĩ hamwe na mũthuri wakwa na ciana citũ so niĩ na ngĩmwĩra nĩ ndirĩ na thĩna no ũndũ ũrĩa wamakirie nĩ atĩ nginya mũthenya ũyũ wa mweri 11 Njogu wa Njoroge my mom nĩwe waugire na nĩ mweri 11 ndari-inĩ yaku wĩkĩre hau na ndũkanekĩre kĩndũ kĩngĩ o gĩothe so nĩkĩo ndĩire ciugo icio tondũ my mom igũrũ rĩa kũhona ũrĩa Ngai aramũhonirie tondũ ona kũu no kũhona ithuĩ tiguo mũtumia ũcio ararĩ na ruo ona kũu no kũhona na nĩkĩo augire ndahona na tondũ nĩ ngũhona mũgoka nĩgetha mũtigĩrĩre atĩ nĩ mwaheana itangi rĩu na nĩkĩo to niĩ we mami akĩhũrĩra andũ erĩ atatũ ana atano onao me gũkũ we mwene kũmahũrĩra akĩmera mũgoka tũheane itangi rĩu nĩkĩo ndĩ gũkũ hamwe na nyũmba itũ yothe nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twaheana itangi rĩu na nĩgetha nake mam ngoro yake ĩkene na nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ still tondũ tũkoretwo na gathabarĩ nake mũndũ gwĩtwo Njogu na agakorwo ngoro yakwa ĩ nditũ mũno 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 nginya ũtukũ ngakorwo nĩ tũragiana mũno ndauga mũthenya wa ũmũthĩ twaheana itangi nĩguo mũthenya ũrĩa ngwĩtĩkĩra na release mũndũ ũgwĩtwo my mom na njuge hurũka ũhoro tondũ ndingĩrahotire kũmũrekereria tondũ he maũndũ ta ikũmi atigire anjĩra akĩnjĩra ũthiĩ ũtue makorobia ũtwarĩre ndagĩtarĩ mũna na makorobia macio matue thubukia ũthiĩ ũmũnengere na guoko ume hau ũthiĩ ũkore mũciari ũrĩa ũndungataga kĩroho ũthiĩ ũmũtwarĩre kanyamũ gaka ume hau ndutĩte wĩra mũnene mũno njũkagĩra rũcinĩ gũthiĩ gwĩka tũmaũndũ ndatigire nderwo ndĩtwĩke ka mũico karĩa ndĩragĩrĩirwo gwĩka nĩ gaka rĩu njogu gaitangi rĩrĩ rĩa mũkũrũ so today nĩguo mũthenya ũrĩa niĩ mwene ngũigua nao ndĩ sawa nĩ ngũigua rĩu mami nĩ ahurũka ũhoro nĩ ndahingia marĩa mothe ingĩramwĩkĩire ũrĩa wothe ingĩramwĩkĩire rĩu nĩ ndahingia nao ndigire rĩu roho wake nĩ wahurũka nginya rĩrĩa tũkonana tene na tene nĩkĩo njũkire ndaikara harĩa tondũ rĩrĩa njĩra kanitha-inĩ gũkũ mami aikaraga hau kana tiguo harĩa nĩho endete so ndoka ndauga gũikara harĩa nĩgetha at least njigue rĩu ndĩ sawa na ndĩraigua rĩu ona niĩ ndĩ sawa ndũkĩhũrĩre karũhĩ ongera karũhĩ kangĩ nao ndĩna arata aingĩ mũno me gũkũ Njogu ndiũĩ kana nĩguo kwendaga tũgĩke o ũguo ndĩna arata aingĩ me gũkũ no ndamenya I think tũgwĩka kaũndũ kau muoroto marĩkia na my dad nĩegũkorwo agĩtwĩra nĩ atĩa baba nĩ mũkeni mũno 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 mũrĩirũhĩ nĩ mũkeni mũno twathiĩ nake no njigua onake we ũkaigua mũndũ ũcio mwĩ nake nĩ ta your brother nĩ ũgakora nĩ marakena nake So twĩ nake na kũu ũguo, ona inyuĩ no mũiguaga no kona agĩthae andũ othe nĩ mamũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩake. Igũrũ rĩa gũkorwo nĩ archbishop, makamũhe gĩtĩo gĩa gũkorwo atĩ nĩ mũrata wao na nĩ mũndũ ũtonyanaga na andũ. Ndĩna arata me gũkũ, ndiũĩ harĩa mũrĩ, no nyende mũrũgame inyuothe, mũndũ wothe ũkĩte nĩ tondũ wakwa. Rũgamai, ndĩna angĩ njetereire, nĩ ngwetereire waziri Moses Kuria, ningĩ no korwo akĩrĩ o njĩra, nĩ njetereire PS wa health, nĩ no korwo akĩrĩ njĩra. Rũgamai, arĩa othe mũkĩte, arĩa ndĩretire na thimũ, arĩa othe mwĩ gũkũ nĩ tondũ wa rĩtwa Ngaruiya Junior, rũgamai inyuothe, nginya arĩa me nja matangĩkorwo othe makinyĩte, rũgamai inyuothe, inyuothe, kai na ihenya tondũ ndĩramuona nginya macambĩki arĩa mwĩ gũkũ inyuothe. Angĩ angĩ makĩrĩ nja kana matigĩkinyĩte, o mena kũu. Haya, ikarai, Ngai amũrathime. Handũ-inĩ hanyu mwĩre oke, handũ-inĩ hanyu ndĩna mũirĩtu wĩ haha, Captain Njoroge wa Njeri, mwĩre oke, ĩĩ mwĩre oke, ĩĩ handũ-inĩ hanyu. Rekei mũgeithio na kairĩtu gaka mwendete, kairĩtu ga bata, nako getagwo Joyce wa mama. Hũrĩrai Joyce wa mama rũhĩ rwega. Thank you. Geithia andũ aya na ũkĩmere nĩ ũrahonokire. Mũrĩega, tũgeithanie cia rĩera-inĩ. Niĩ njĩtagwo Joyce wa mama, nyinaga nyĩmbo cia gũkenia mwĩrĩ ũyũ. Twĩragwo nĩ cia caitani no nĩ cia Ngai. Nĩguo nĩ nyĩmbo cia mataro. Nĩma o ũrĩa Ngai ĩinaga, goocai Mwathani nĩkĩo wa mama. Ũguo nĩguo gũthiaga na Ngai nĩ mũrata wakwa na nĩwe ũtũmĩte ngorwo ndĩ haha. Thank you. Hũrĩrai Joyce wa mama rũhĩ rwega. Joyce gĩtũmi gĩoke na arĩa angĩ ndamenya me njĩra. Joyce ĩrwo nĩ mami agoka, na nĩkĩo gĩtũmi akorwo e haha. Ti nĩ mũmwĩti, nĩ mũkũrũ etanaga. Niĩ maũndũ ma mũkũrũ, anga mũndũ agĩthiĩ nĩamenyaga, mũkũrũ nĩamenyaga nĩareka atĩa, nĩarathiĩ. Nao ndikwenda kwaria tũngwaragia hau thutha, ngwenda kwamba gũcokeria Njogu wa Njoroge nĩgetha tũrĩkie na muoroto, twarĩkia na muoroto nĩgetha rĩu tũke tũneane itangi rĩu rĩa mũkũrũ, nĩgetha nake mũkũrũ harĩa arĩ ngoro yake ĩigue wega na ĩigue ĩkeno. 8.1 Muoroto FM. Thank you mũno, hũrĩrai Ngaruiya rũhĩ. Asante.